Makiria matumia 1,500 a ndigwa kuma icigo itiganite guku bururi-ini ni magomanire kiharo-ini kia nyumba ya mishamanio ya KICC. Riri rita ria keri bururi wa Kenya urakungwira muthi wa kuririkana atumia a ndigwa thiini wa thi. Rwimbo ruru rukionania mwihoko matuko-ini maguka thutha wa atumia aya gukorwo mahitukiire mathina matiganite makiramata micii yao mari oiki thutha wa gukwirwo ni athuri ao. Ndirenda thirikari ituteithie mbeca ira maheaga athuri akuru ri andu aria akuru ri cia wajane ciititwo wajane meiki ri matengerwo mwanya maheagwo nao ciana tondu mena ciana mararera. Kariko no igue na irwo ati eke mutumia wa ndigwa korwo ni araheo mbeca icio cia pension eke ona kiaheo nginya gwika atia nginya gukua na nigetha ateithie ciana ciake ona aketeithie. Atumia ndigwa ni mationaga ringi bursaries na tondu mathiaga gutengerania na aria nginya mena athuri. Riu uri wina muthuri ni onaga bursary no kurihirwo cukuru no uri utari na muthuri ri acoka muciara ikaro ugu ati ni twenda gwikirwo hinya mirutira-ini ya biashara niguo tuhote kurera ciana citu. Turenda thirikari yiyumirie na ori heanite kigina kia andu aria mari mawathe andu akuru tuheo kigina gia atumia ndigwa. No kigiriko giki gia gutunywo kunyararwo ona guthutukanio kiaya guthie thi thutha wa minister wa gender Cecily Kariuki kuga ati riendekithia riria atumia ya ndigwa mandikire na kumunengera rikiria kuingira bunge thutha wa gukinya moko-ini ma munene wa watho Githumu Igai. Koretwo nie personally ngirumiriria ndeto iyo na ngwiciria 12th parliament yacoka uhoro wa Succession Amendment Act ugukorwo ri wa mbere oguo ni turathie na mbere o wega kondu cio ni turahoya Ngai ati the 12th parliament yuke hitukie watho ucio nigetha mutumia wa ndigwa ri atigwo hakaga mundu kumuorota. Mamwe ma maundu maria atumia aya mararegana namo ni kuingatwo micii-ini yao athuri ao makua, gutunywo indo ciao kia hinya ni family na muingi, kurutirwo magongo na matherio muthuri akua, unduira wa kuererwo ni muthuri ungi, kurumwo na kunyururio tondu ni andigwa gatagati ka mangi maingi. First Lady Margaret Kenyatta urio kugeneire kiungano giki o hamwe na Jane Kiano maugite maundu maingi ta macio ma kuhinyiriria atumia ndigwa matire moerwo ikinya. Let me pay special tribute to the mother of the nation, my inspiration and my mentor, Mama Ngina Kenyatta. I thank you, Mama, for inspiring the Kenyan women to embrace widowhood with grace. I use my God-given strength to beat the odds that rose against me. Muoroto wa muthenya wa umuthi makiria uma wa kuhinyiriria thirikari ige keheri-ini kigina kiria kiramukagirwo ni atumia a ndigwa aria kwa ihinda riri ni makiria ma milioni 8 guku bururi-ini. Angikorwo ndereti ino ni gukorwo ikiona utheri wa muthenya wa gugatonya thiini wa bunge ya 12 giki kiahota gukorwo kiri kiambiriria kieru hari kuhuranira ihoto cia atumia a ndigwa na kumahotithia kunyita ihoto icio moko-ini mao. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.